Amemba kĩrabu kĩa mũbira gĩa VfB Stuttgart kuma Jeremani mambĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũgĩa na gĩikaro na arutani a mathukuru matiganĩte na muoroto wa kũmateithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda makĩria kũrĩ ciana nini. Our plans is to improve all the players, the coaches, the teachers to know what is important not only for soccer, also in life. Now we are trying to incorporate also the sports teachers from schools, because we believe they are the multipliers. Sports coaches and sports teachers are multipliers because they will multiply what they have learned here to their students, to their pupils and to their youth. So koretwo tugisupport ni andu metagwo VfB Stuttgart na ni coaches na mokite guteithĩrĩria uhoro wa guteithĩrĩria athaki guku na coaches uhoro wa skills na uhoro wa kuhanda mĩbira na uhoro wa kuhota ku-establish ginya talent iria ciĩkuo. Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, arutani aya arĩa maithĩragia cia gabira ka magũrũ mathukuru-inĩ mao matanyĩtwo kũgunĩka hanene kuona no megũthomithio ciĩgiĩ ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mũtabarĩri wa kĩrabu gĩkĩ kĩa VfB Stuttgart nĩwe Manuel Break, bata wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũteithĩrĩria kwaramia mĩeke ya athaki arĩa taranda ciao ikũrĩkanĩte, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ arutani arĩa mekinyĩtie kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithatũ. For us as a coach, it's very important not only talk about the skills you need as a soccer player. And you know, for sports for development, we try to learn using sports as a tool to learn more about environmental awareness. So this is more about sports for conservation. From sports, then they can integrate uhoro ucio wa kugitira maria maturigicĩirie. Igua twĩ mbere mũno tondũ nĩ tũragain exposure tutarĩ twakorwo nayo ya arutani a maumĩte Germany. Kĩrabu kĩa VfB Stuttgart nĩ kĩmwe kĩa irabu iria ikoretwo igĩka wega ligi-inĩ ya Bundesliga na maabitha aya mekinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyandarua gũteithĩrĩria kũgayana ũgĩ ũyũ na irabu itiganĩte na arutani gũkũ kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Orjororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.